University na ndina professors kuma kuria mwena wa Kabarak University na ni university area iraika wega muno thiini wa bururi witu wa Kenya, one of the very good universities kuria mwena wa Naikuru. ni mugututaria ninju ni mari na campus nyingi nigetha matutaririe uhoro wa quality tondu githomo to kunengererio ithiu twani agwo quantity mwathoma no ni kuri quality ni mwana cio ni araheo githomo kiria kiagiriire, arimu ni maramenya uria mareka, ni sector ya laboratory ni kuri na lab icio, angikorwo ni kiria kirabatara kuhuthika, angikorwo ni mwena wa computer na ni kuri na maundu mau mothe nigetha matutaririe quality ya githomo kiria gikuria mwena wa Kabarak University. Ngakena gukorwo ngimanyita ugeni ringi na ngagukwo ti kuru ni gucokagwo ni mucoka rero macoka mukiriega niguo na murigani ukiritha ngukuhe kanya gaka umagithio ringi na witamburukie na turego ukoragwo we mwena uriku niguo tugithie na mbere. Thank you. Yes. Ni wega muno Agnes wangetheni ndwa kweka mweke gaka niguo hamaritwa ni Professor Patrick Kifati nyumite kuria itura ria Gaturu North guciarirwo na leo itura litagwo Mukurwe na tondu muthe twari horo wa cia githomo na kuo guthoma gathomera cukuru wetagwo Mutuma High School. Mutuma iko Mutuma thiini wa Gaturu North Gatundu hakuhi na handu hetagwo Mangu. Okay. Gathomera ku primary na gathomera ku high school. Okay. Riu naguo nundu wohoro ria tumite tuke guku ri muciura wa Kabarak ni ni ndugamirire cukuru ria etagwo ya Wonjoria na niwe gitwo na githungu getwo School of Business and Economics. Okay. Na nitukenete muno ni tondu wa gutweka mweke kangi ya guka muci uyu. Yes. Karibu sana na ni ngatho ni gucoka niguo nake Professor Rugiri Peter. Thank you. Thank you so much Agnes. Ni ndakena ni undu wa gucoka kundu guku niguo na mbere ri ni gutumitwo na ngeithi our Vice Chancellor Professor Henry Kipragat. Okay. Muthomi muno na mundu uyu horo wa administration wega ni akumenya ni tugoga guku ona tuikarite haha ni twageithika cia kwa magithagio atia ni Kipragat pass reward ni chamge nigetwo kidogo ya kigeithike right na riu ri gacoka ngetumwo na ngeithi ingi tondu gwi kuria ngiumire family yakwa mutumia wakwa etagwo Alice ana ciana ciakwa Monica Joyce na Joram. Riu nacio ni mandumire na ngeithi na ingicoka nacio ti wega ni gukorwo njihitie muno. Hena maitu uria unjiarite neho etagwo Monica Waithera wa Kweri nake ni ndamugeithia muno ndakoretwo akigua wega Ngai ni akumuteithia na kuigua wega. Riu ri ndi professor wa pure mathematics. Mathabu matari matukanie, mathabu matheru, mathabu matari na giko. That is the originality. Pure mathematics. Andu ni ma confuse hanini niki mathabu mai gukorwo mena utiganu. Tondu hari magi metagwo applied. Oh yes, applied. Applied mathematics. Na andu stu no matukanagia mageciria statistics ni mathabu. Oh. That is another branch. Mauti mathabu. Mathabu ni meritu pure and applied mathematics. Ura ni godreki statistics kibera. No mama nenda sikiria, nenda unit ya mathabu. Regule. Wewe is statistician. Okay. Yeah. You are not a mathematician, you are a statistician. That one. A statistician, yeah. Ne hothekaga muno thiini wa communication. Very good, very good. Na ni njega. Okay. Na ndugamirire thukuru wa science. Engineering and technology. Okay. Uhoro wa uthunduri, uhoro wa technology iria njeru ciukite ni yo nyitirire. Niguo. Na nyumite kuria kundu gwitagwo Kagari Kigumo thiini wa Murang'a County. Niguo. Nikuo nyumite. Na cukuru ngithomeirio haha Chiromo campus. Andu hau ni ndathiururuka miaka mingi. Na nundu akiona maumidio. A professor titaito hono. Right. So I'm happy to be here. Thank you. Na tutanarika hari tukiaria tondu ni tuwe maundu mengi tukwaria. Ni ndirona ni murandu wega no ngoga murehotanira. No ndirona ni murari kuria mwena wa guku ndiko Shaizi na Africa Regional Finals ya China International Innovation. Ino tutaririe maundu maria arutwo mareka tondu ndona ona School of Law na no marasaina. Muriga rugoga ni cianyu ciothe. Yes, thank you. Kabarak ni gukoretwo na maundu maingi ma kurehe uthiwa na mbere wa arutwo na ni undu ucio ni tukorwo tukitwika involved na macindano matiganite
na kuma na macukuru marĩa mothe nĩ kũrĩ rute wa gweta ya low nĩ kũrĩ kĩndu wega mũno ũhoro wa mood competition na nĩ mathiaga na magathio na nginya nja wa bũrũri na no kũrĩ ona competition ingĩ rĩu te wa gweta na ingĩ nĩ nyingĩ mũno itiganĩte in different schools. Na arutwo nĩ marandu wega mũno. Arutwo nĩ marandu wega mũno, arutwo nĩ makoretwo maki-excel wega mũno. Maybe kuongerera hau Professor Igari. Teo ya China competition irarĩ competition iragayanĩtio na ngurubu nyingĩ thĩinĩ wa Africa. Na actually in the next month nĩ mara proceed marathiĩ Germany. Currently thĩinĩ wa cukuru yakwa rĩ hena arutwo atatu arĩa megũthiĩ wa whole month in Germany for further competition. Na nĩ skills, mostly nĩ skills cia data science and artificial intelligence. Ciumia ithatũ AI, ciumia ithatũ thiru rĩ nĩ ndĩrathiĩte conference Nigeria ya data science and artificial intelligence in Africa. Okay, you know artificial intelligence rĩ we are not now taking it at thĩ ng'ima. Tũrageria gwetha artificial intelligence ĩrĩa ĩgũtũteithia as Africans. Africans. Na rĩu ĩyo nĩ ĩratũteithia mũno ũhoro wa agriculture. You see? Na ũrĩa tũngĩhota gũ control tũmaũndũ tũnini tũrĩa twĩna tuo nyũmba-inĩ. Ti gũtake the whole thing ũrĩa ĩrakorwo so scaring. Ĩtũteithie yũke gũkũ muciĩ. Yes. No Kenya nĩo marahũthĩra ChatGPT na njĩra nene. Very good. Nĩ tũratongoria. Nĩ nyonire ona ndamuhe ũhoro ũcio tũgĩũka. Atĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie. Tũkwona tũrĩ South Africa. Exactly. Okay. Nĩ ũndũ wa hihi mũndũ ũraigua ũhoro wa Kabarak University. Nĩ rita rĩa mbere kana nĩ kaingĩ nĩ tuiguaga nĩ kũrĩ Kabarak University but tutikoragwo na the details. Hihi no ambe tũpaintire mbica nĩ university ya mũthemba gani? Yes. Thank you. Kabarak University rĩ nĩ ya mũndũ kĩũmbe na nĩcio ciĩtagwo private university. Na university ĩno rĩ yanjĩrĩirio nĩ mũgathe president wa kerĩ wa bũrũri ũyũ President Daniel Toroitich arap Moi na akĩmĩambĩrĩria rĩ amĩambagĩrĩria ena mũbango wa kwanjia university ĩkũrutana maũndũ mothe marĩa marutanagwo university no andũ arĩa mekuma kuo rĩ makorwo mena ũhoro wa wĩtigĩri wa Ngai. Kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩake kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno. Akoiga nĩonete university nyingĩ no akoiga nĩ aiguaga no ende arutwo arĩa mekuma gũkũ rĩ makoima marĩ andũ metigĩrĩte Ngai. Kuoguo akorwo nĩ mandagĩtarĩ rĩ akorwo nĩ ndagĩtarĩ no nĩ ena ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Akiruta wĩra-inĩ wake mwarimũ nake taguo mũndũ wa biacara ta rĩu tũrutaga wakorwo nĩ mekaga mathabu wakorwo nĩ marũgamagĩra kĩgĩna makorwo nĩ andũ mehokekete. Rĩu na cukuru ũcio naguo wanjirie mwaka wa 2000 arutwo mbere makĩingĩra mwaka wa 2002 na rĩu nĩ mũikaru nĩ ũgĩthiĩte na mbere nĩ tũkoragwo na campus ĩrĩa main ĩkũrĩa Kabarak na nĩ tũrĩ campus ĩngĩ ĩmwe Naikuru town premises hakuhĩ ĩragwo nĩ njĩra ya gũthiĩ public works nĩho tũrĩ na nĩ kĩrĩ nene ona nĩ accommodataga arutwo aingĩ mũno. In short ũguo nĩguo cukuru ũcio no nonsense kĩnyongerere Nakuru town. So we're not city campus. Yes, no longer town. It's a city. It's a city. So twina city campus. Na no yo twinayo campus ile twinayo thini wa in the country. It's only that one. So the main na city. Na distance between Sherry ni kilomita 20. 20 kilometers. Koguo ri ni citikarihanĩria mũno no nĩ ũndũ wa programs iria twĩnacio cia andũ mararuta wĩra andũ matangĩhota gũkinya main campus mekwenda handũ hakuhĩ na city rĩu nĩkĩo twĩna city campus na nĩkĩo ĩtũteithagia naguo. Two, university ũyũ rĩ nĩ wa mũndũ kĩũmbe na nĩ chartered nĩ mũhĩtũkie mawatho ma university na wahĩtũkirio mwaka wa 2008. University what of Kenya? CUE Commission University Education. Nĩ yahĩtũkirio mwaka wa 2008. Koguo ngĩkĩra maratathi wĩ mũndũ kũrecognizewo. Nĩ ũkũrecognizewo. Actually there is a database currently ya thĩ ng'ima ma university marĩa recognized. Koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩtwarĩra maratathi aremwo nĩ kũrora kana
nĩ njega kana nĩ ĩtĩkĩrĩkĩte kana ndĩtĩkĩrĩkĩte. Yeah, so koguo twĩna chapter 2 nĩ also ISO certified 9001 2015. ISO done. Wajokia kundu kamera wako. Yeah. Niko tera gotekera ISO exactly. It's ISO 9001 2015. Koguo ri quality yayo na management ya maundu maria tureka ri ni maundu maramenyeka thi ngima ati uguo niguo turakinya makinya maria magirire. He ungigenda kuongerera tondu uri horo wa campus ri hena ni turi Kabarak online. Oh yes, ni undu andu aria matangikinya na Ikuru. Andu matangihota gukinya na Ikuru na Kabarak agimethi itiganite ni kuri andu tuna andu me Canada, andu me Germany, Uzbekistan, Tanzania, Congo uguo. Riu andu acio nao ni mahotaga guthoma. Na ona githomo kiu quality not the same. Quality the same. Na githomo kiu nakio no kihitukie kiu gia guthomithio online. No kihitukie ni regulator ucio wetagwo CUE. Ni ithomo cio diploma level. Ni kuri certificate, tugoka diploma, tugoka graduate, tugoka masters na tugoka PhD. Kuna nginya PhD. Kuna nginya PhD. Programs ni makiria ya 100 riu. Ala ikitia macukuru me mothe. Ni kinyete o makiria. Yes. Kugo ni kuri some of the schools especially she undergraduate ni kuri we business and economics. Yes. Na ni applied. Yeah. Pure mathematics. Yeah. Tuna program ya masters. Yes. Yeah, pure mathematics. Yes. PhD, yes. Computer science, IT, forensic, data science, and also artificial intelligence. Yeah. Right. And also telecommunication technology, software engineering, they are there. Na maybe school gishiko getugwetera. Yeah, wakiria gwetera shukuru igere. No gwetera ni program igere ithatu cia shukuru yakwa. Tuna programu nyingi, tuna program 40. Under the business and economics. Business and economics. Oh wow. Yes. Riu na thini wa shukuru ucio ri tukoragwo tugithondeka katukiruta aruti a wira aihonge ciothe thini wa biashara. Ugiga biashara ni ukubatara andu gwikira mathabu twinao. Ni ukurunda mundu wakora kigina twinake. Wako ni uguraga indo Kenya kana ukagura nja tuna andu ameka supply chain. Ni mekota ukurehera indo icio. Twina kothi cia uhoro wa utalii ni ya tourism. Twina kothi cia hospitality. Riu tuna aria mathia kwedia indo. Tondu indo ici iragithondekwo ni ukibatara kwedia metagwo marketers. Riu andu acio othe ni tukoragwo everything business and economics. Anything business and economics hau. Yes. Koguo ni nyingi na ni cianjitie certificate na igoka uguo ndagweta igoka diploma ni kuri riu na undergraduate na ni kuri na masters na ni kuri PhD. Yes. Yes. Yakwa ginya ina PhD ya physics, chemistry. Yes. Aragieta communication iratoma home ngarora. Imagine mundu akirathia gika PhD ya physics. Kindu kihuthu. Matire tukagayo. No. Mamabuti mahuthu. It's a lot. But I can imagine. Of course rikarere ni mahinda maguthoma. Yes, it is true. But tari wa gweta Kabarak online kugo ni kuri covid angikwo online I'm assuming. Yes. Heiria no nginya. Heiria no nginya andu moke physical. Ground na ni kuri cia blended. Ile cia blended mwe kathi uri na CUE marora horo wa githomo ri ni magayanagia makoiga wako ni gicunje gitiakire gicunje kia percentage iganona 40-60 netha ko mundu ucio ni eguka thukuru physically na percentage no giagoka agathoma online iyo itagwo blended ko kuna regular maroka kuma rucini magatinda na riu ni kuri na actually fully online na riu ni kuri na blended. Yeah. Twe matuko ni kuri na maundu maingi muno maroka tondu ni juni marigwa some of the courses they will be obsolete in 10 years, you know. Especially adwa yethi na digwa adwa tondu mundu e hau rimwe ndumenyaga uri urenda gwika ugakorwo hihi nduri na clarity kana nduri na uma uri urenda gwika no taru ura CBA tutwarite niyo ndiwe mukadiri na aya maroka university tondu ndegwa manyitara inie mwe niguthie twacokaga ia tu ugacoka ugacenjia but in terms of guteithiriria arutwo gucagura career guidance basically hari murutwo na hari muciari ni mumubacirire Kabarak University. Thank you muno Agnes. Na no wageithio. Niki. Wageithio ni Professor
Kebisho. Paul Kebisho. Yes. Kebisho ni murata wako ni akugeithia muno. Ndageithika. Na our marketing manager. Yes. Adoro Morangu. Handu ari haha ari haraihu na ni akugeithia muno. Riu ri thiini wa career guidance ni tumikaga. Every year ni tukoragwo na open day. Okay. Na ni university tukoragwo na open day. Okay. Na tukainvite mashukuru. Moke niguo tumaguide. Uhoro wa courses. High school. Yeah, high school. Yeah, high school. Yeah, the high schools. Okay. Magoka tukamaguide. 2 ni twikaga visits to the schools. Okay. No mostly turoraga riri in a region ri tukona hindi iria mena event inyitete mashukuru hakuhe mothe. Okay. Riu tugathie tukaheo time tukahata kumariria uhoro wa career guidance. Uhoro ucio wa gweta wa CBE ri already Kabarak University twe prepare muno. Muharirie muno. Mutikanyitwo hafu Ona magiuka rucio. Already aya itoru ru mbere ciana citu. Yes. Yeah. Tondu riri the first batch igoka 2029. Oh, that's in the next 4 years? Yes. Oh, yeah. Okay. Niguo mukamukira CBE. Niguo tukamukira. Koguo ri urura twikite ri already around 40% of our curriculums ni tugarurite. Oni ajiti ni mojitiru structure. Yeah, already ni turasomete na no nginya citumwo CUE ni approve ringi ihetukio ringi. Koguo ri ni turageria kwarain wega fiu na uria kurahanika thiini wa primary na uria kurahanika thiini wa junior secondary niguo magiuka na magiuka ni magakora curriculum cirorete o uria marekaga gutiru handu makora handu makora. 2 curriculum iria twina cio thiini wa Kabarak University ri it is industrial driven. Okay. Yeah, turarora uria gwi thiini wa industry turarora kwina industry ri na tukarora skill iria modern tugaciikira thiini wa curriculum. Gutiri curriculum yagirwo no guthii makiria ya miaka 3 ita review it. Oh, ni review ago. They have to be reviewed. Have to review. I think it's a lot of work. Na nikio curriculum te uragweta ri ithwe ndingikorwo iho. Oyo yaru ya hindi ya bara. Icio hindi ya bara. Exactly. Icio already ni ithengete. Wina maundu maria modern curriculum iria modern uria kwagirire na maundu maria mekuo. Tariu ri kwina computer science igikwo na hatiri na artificial intelligence. Data science no ikorwo itari thiini wa curriculum iria ciothe tureka thiini wa university. Koguo turathi na maundu na turanyitanira na industry. Tariu for example shito no nginya twike hamwe na Microsoft. Oh, yeah. Okay. Yeah, we have an MOU with them. Magoka tugaikara thi na Google. Yeah, na IBM. IBM. Handu ha kuthomithia muruto ugacoka gathi industry akerwa atiri skill icio urathomithio ici ni ciathire null and void. Riu turathi kuringana na skill iria ciiko magatwira ici nicio magoka na tugathondeka curriculum and then we update it accordingly. Riu ni gwena kuongera atiriri thiini wa biacara tuga atiriri uhoro wa utongoria we bata muno. Leadership. Leadership bata. Yes. Na maundu mothe marugamaga kana makaharagana na undu wa utongoria. Uguo niguo turutanaga thiini wa biacara. Nigetha nda turaruta mathie kurugamira makambuni makamenya we no tume kambuni wegwe kana ihande. Riu ona imwandikwo riu kuria gwitu ri mutongoria witu ucio waigua wetagwo Professor Henry VC ni mundu ikagia maitho kunene muno na very pragmatic na na mundu very forward looking. Koguo uhoro wa kuhariria university nigetha fiti thiini wa uhoro wa CBE ajiririe tene ugitanwo ta miaka riu ni ta miaka 3 mithiru ukirehwo andu moimite kure KICD na makirutana uhoro wa gukora curriculum icio. Koguo riu cukuru ciothe right now turaria cukuru ciothe ni koretwo ci trainetwo na andu othe riu ni ugwa gweta riu tukikaruraga tondu ni turutitwo uhoro ucio na ni tondu wa leadership oigwa twagweta. Koguo mundu gwikinya 2029 ona ni mbere yo ciothe igukwo irikite na twako tweteire arutwo na riu ona mwarimu wothe murutani wothe urutana Kabarak ungi muri horo wa CBE yothe ni moy to riu ni maundu marathi na mbere magika riu ni conversion yathi na mbere. Generally tukiaria ni because personally ninyi nirete githomo because I know nejwe value
iria kirehagira mundu na to value ya kwandikwo wira even ya kuhingura meciria riu ungiona kanya taru acio anini na happy ni marahota guthie mabururi ma nanja makaingirana na andu angi there is a role githomo giplayaga thini wa miturire itu na ngore ru twaririe muciari because aciari go they are worried tondu ni urona uria trajectory irathie thini wa no njugire ni Kenya tondu mabururi ma wakidiure kura no ngainie gututeithia tondu muciari ro itiriri mwana wakwa ri he batori kwa kumu-put through a program ya kairi ya kena you know na muraharie mwana te to kwandikwo tumana mugeni cuma kujira British system ni atuthukirie 8 to 5 utura muikarite office nigetha uhono ya office atakora huthira wifi ya mukwandikirwe na wira ungi you know but murutwo uguka Kabarak ekuharirio tia kurora ma perspective na kurora no nyandikwo no kumuhariria ni undu wa the market ni kitombe tukirie umuthege kiuria kiu tondu muciari ni aramaka na ithwe ona ikendu ithwe arutwo tukarigwa atiriri ni tukona kanya gukunja muriri wa Kameme TV tukamba wikirie no kiuria kiu ni tuko tugicokereria tondu twambe tugithie turihe bills na tukirihaga bills gumenyithie uhoro wa mundu ugwitwo KCB Mavuno KCB Mavuno loans ni kuriwe murimi wa macani tondu bengi ya KCB ni rakuria urimi wa macani na uturo wa arimi a macani kugerera kindu gitwo KCB Mavuno loans ati murimi no ahuthire KCB Mavuno loans kuhingia mabataro make ta kuriha school fees kugura macini ciake cia mugunda na maundu mangi maria marabatarania thiini wa mugunda wake kana urimi wake wa macani na no hote kuheo kindu gigwitwo unsecured loans kana ngombo itari na kindu uretio na nginya up to 3 million na no heo secured loans oho bengi ya KCB ni iragura ngombo cia arimi a macani kuma kuria kuri SACCOs na bengi ingi na magakuhe mubango mwega wa kuriha kuona ngombo ino ni undu muhuthu tondu ndirabatara gukorwo ati na account ya KCB wina statement yaku ya bengi wina statement yaku ya M-Pesa kana Airtel Money iyo no urabatara ugatwara no gakorwo giteithika ni undu wohoro makiria cera uruhonge oruothe rwa KCB rero gukuhiriirie nigetha hote gukorwo kimenya makiria megie cigie KCB Mavuno loans na ukorwo utaukitwo ni undu wohoro uyu makiria KCB maraiga ni for people for better na muthenya wa Jumatatu this coming Monday muikari wa Limuru Githunguri Kagwe Gakoe Kamwangi Matara Karutara ni mugakorwo muki interact na andu a KCB ni undu wa Mavuno loans na kwa kere kana tariki 29 ni kuria Ndakaini Kangari Githunu Gakuyu Ikombe Kahuro Kangima na kuo ni magakorwo magiuka na wa gatatu niguo 30th kiria-ini Cinga Uthaya na Mukuru-ini na Karati na Gikoro Mathia na Ndima na Kahuro ona ku KCB Mavuno loans timu yo negoka nigetha umenye makiria we murimi waku wa macani urimi waku wa macani ugacire twambe twikiririe professors akwa mario haha nigetha tumenye atiriri kuria Kabarak ri tuguteithika atia tuhote kwiyandika mawira na tuhote gukorwo tugithie twarithia uthii wa na mbere wa bururi wa kwagereire twambe twikirie twacokithwa kahinda atakire kuraihu ndukae guthie haraya. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Jumamosi mwezi kenda August Kameme kayo kamwigena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria
Juja Fairlands kilomita igire umete Juja Town. Nyebo shito, iyo shito, uago wito, mathaga maito. Samido akuihurire matahama jahi. Waitha Kawa Jane akuihurire matahama jogo. John Jage, Joyce Wamama akuihurire matahama miji. Karaoke waki arotara. DJ Debul, mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1,500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatu. Hura tikiti waku kuhetokera *672 *55#. Oka turumanire mataha maitu. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. tugagicokereria haha thiini wa Kameme TV na ikerekare ni cigi githomo na ni juga githomo ni kiri value muno makiria, especially kuri mundu uri ukuhota gukihimbiria na gukiamukiria na ririkana tora juga to nginya ati uthie ukandikwo ni mundu gukunja skill irio ukuona ungihota gwiteithia nayo thiini wa muturire ona gwika maundu maku ni gwika maundu na njira tofauti tondu ithu tutingikiiganira na ni njui sector ya Jua Kali na ni njega muno makiria you know tondu ti rothe mabahatika uthi no ungihota kubahatika ote na gukorwo wina kanya ga kurika cukuru na cukuru mwega, especially university tondu university ni determinaga maundu maingi muno ni ukoragwo wikinya rimwe mbere na no uhote kukora to muturire waku wika waku wa andu anyu wa ciana ciaku anju aria njiarwa ciukite na ona kugayana undu ucio na andu aringi na nguragia uhoro wa kindu gigwitwo kuhariria murutwo ni undu wa gukunja na ni kuwete nginya uhoro wa internship na attachment tondu kiu nikio gituriaga mutwe kenjuge tarutwo ni muteithagiria murutwo. Thank you, Agnes. Arutwo ni tumateithagiriria wa mbere no nginya athie industrial attachment mwaka wa gatatu arikia mwaka wa gatatu no nginya athie industrial attachment na ikoragwo equivalent na semester imwe koguo no nginya athie more than 3 months na tugathie thiini wa industry tukamarora ni kuri angi mathiaga na matigukigwetwo na mathie attachment ri matigutira marumirirwo ni arimu no supervision ithuĩ tumarumagirira na tuka make sure ni twathie na tuonana na managers niguo matwire mwana ucio murutwo ucio witu ni maundu mariku ona tungiongerera kana weakness ni iriku enacio iyo ni imwe ni hakoragwo na ngitagwo community no nginya atanarikia course yake ri ethe undu uria angiteithia community ona akone kwa kanitha-ini giving back itondu you know is a skill utangithomithio muno kirathi no wina gukunja ni ukuhota guthie kumenya uria ungihota ku interact na andu na uria ungiikarania nao ona hindi ukandikwo uhota guikara atia na andu tugagithi muthenya wa mbere uremwo ni guikara na andu na uikatu uremwo coexist is very important no ringi encourage arutwo he kiuria kiu ukuritie ri githomo gutiri hindi gikaga bata githomo gutiri gikaga bata tondu na hindi iria wira ucio kamwe kana twiri turioneka mundu no gwitio aritio maratathi mundu na maratathi make ndahana utari no aritio maratathi
ona kore mutumagira hari iguru tuka exactly very good iruta gukore ndi wodi koguo no ndumomiririe ngoro inde mere atiriri maratathi macio me bata tondu nomo ona aria uraigua ni marathie ginya outside the country gwetha wira ri no harendeka ki maratathi macio ni harendeka maratathi macio tu ni turamathomithia atiriri githomo oco ni gia gukuhingura meciria ati no uhote gwika undu ungi no ungi ngehe ni ka example kanini kairitu gakwa gekite procurement logistics management uyu mwarimu wake uyu niwe murari mwarimu no kumuthomithia uyu niwe mwarimu wake tondu ni cukuru yake kairitu kau ka graduate 2023 na gatire karona wira no riu ri ni hari na wira kararuta tondu mamu wao ri endagia cosmetics na imweri ciretio outside the country outside the China na wona line yake niki logistics kairitu ruke ke wira wana no kohini karona tubeca twike kungira mena karihwo mushara tondu niketikiria kuhingura meciria to nginya nyandikwo no njethe njira thiini wa mitandao-ini na skill iria ndi nacio cia kuhota gwika biacara koguo ri ni kumahingura meciria niturona angi ona mathiete nginya mageka agriculture kwina smart agriculture taru ya gukuria makuno mushroom iyo ri ugutumira AI uhoro wa gwikira mai kurora kana ni matwikire machua is about AI and so on na ni kaundu very simple na still ni gaguteithia wiki atia uthie na mbere na urute wira no wega muno ndu akiuria kiu uhoro wa githomo ri ni kindu kiria ki bata muno na kiega muciari agitigara mwana tondu tutikuga migura ni yathirire tondu kurio hi makiro na migura ni megutigara ciana no mitige ugicoka thutha wa mwaka no gucoka gona guku mundu athiu ukore horo migura ni ekire ni gwaharaganire no kire watiga wanyitithia mwana ri mwana ucio no amuteithia mwana ucio na ngiuma bururi wa nanja eguthio na maratathi mariku mari na ugi ucio naguo nugo turagweta ri ciana riu tukimaruta ni turamera tu horo wa kwandiko ni turamera uhoro wa kwanjia kugia na meciria mate we no wandikane nikio horo wa innovation ni tuwikeire muno Kabarak tondu horo wa innovation niguo mawira makirietagwo koguo murutu akiuma aroima oete to nginya one wira onake no atuika mura ukirieti ki mawira koguo githomo no nyenda kumiria muciari ona kuigo kuri na thina na woneta gutaroneka mieke ya mawira no nyende kumiria muciari muno erutanirie mwana ucio ndakamutigia oro uguo atana maratathi tondu uguo professor colleague wakwa igari hindi yakoneka kamweke ri gutikoneka chance ati riu ni kuoneka kamweke mundu ni athie thukuru agathome ni uri wakona maratathi koguo muciari unginyithia mwana certificate yo mutware university athome ahane na ari angi ni ekwota gwika maundu maingi tondu kwina maundu maingi angihota gwika ena githomo kiu maria tangihota gwika atari koguo ni wigera kumiria muciari kuda kabe gucuthiria mwana eguthie ku arikia no amuthomithie ari njira ya kumu-equip kana kumuhaririria kire gitumaga tuharirie ciana ici ri nigetha utigire ati mwana oni agaikara wega hinda utagakorwo thi nikio gitumaga muciari erutanirie koguo mutigite wa munyitithia githomo kiu ri onoko wira nduriku immediately githomo kiu no kiricoka giteithie mwana ucio kana wira wake gwika kana guthia gathie na nja tondu nathie na nja ri tuona ara mathiete nja na mathie nja moimite okona kugito Kabarak ri ukaigua nako na yakura thimu akwira riu ri ni ndenda maratathi mara makwa ndenda munyandikire marua ni njithitio marua ni njithitio marua makuga kuria ndathomeire na ndahanaga atia hindu ena kuria murimo tene andu moigaga atiriri gwakwo ni ngathi America ndiabatara guthoma to no thie kundite mawira ona itena githomo kiu kinene no riu tuonete andu aingi muno mathiete marika magitura ni diretio recommendation ya kundeka atia ndathomagira kuguo githomo kiu kina bata ona ko mundu ucio gathie nja kina bata muno ko muciari kimumiria eyumiririe erutanirie atige anyitithia mwana ucio kindu kingimuteithia gutura ona atari guku in fact thukuru kende nyora especially university ni guteithagia muno even kumenya guikarania na andu tondu ni muri hostels kura thiini ruo semanagia na waboi wakiboyo sirwa muranga runa aboya mama mwita sai atia mwita sai mama murari mutire mwabe mugikai
muraiguithania mumenye wa boinde ndago And that is what the world is ikoragwo ihana koguo he kaundu uhotaga kugain ona ka meikaraniria riria wathie kindu gigwitwo thukuru na hihi tukendi horo wa ni muko muiganitie skuru kana muciari arehe mwana ku hostels ni jiganu nayo itirwo city campus riu ri twina hostels no ingihota ku accommodate at 50% ta nuthu ya tondu thiini wa semester mweri ne tugukorwo twina arutwo kindu 7000 across all schools across all schools 7 on head marakinyaga nginya 10000 koguo ri tuhotaga ku accommodate 50%. However, how neighborhood ri how next to the university ri hena hostels ciakitwo na ni tugaga ni njega tondu they also encourage the community ona kia community nawe igiteithike university titari na ndirica ni mona cece itari ndirica ni joe ciakitwo njega muno na very modern ona ingi ciena facilities nyingi nginya na wifi ni njega muno ina ni magiaga kuiganira guku ni mathiaga guku gutikorwo na thina wa accommodation however ni tugaga kungihotekeka ri wona kanya ri utengere wambe woe no iki cia thukuru utathiete kuoya icio ingi tondu Kabarak ni tu emphasize muno ugikara handu turakuona ri no tuigue wega makiria na ni tuko tuya sarabo nginya kwi muciari ona makiria yes intake score cihana thini wa mwaka intake ri ikorwo ci maita matatu ni tuonaga January ucio ni mweri wa kwambiriria mweri wa 5 ni tuonaga na mweri wa 9 kuko turorete intake ya September ino ya muratirihire iyo ni thiru mathomete guthoma ru acio marorete wiga kigeranio mareka actually marajirie wira tondu campus ningi ni igiro ireka macokeru mahinge kuhinge hera meguthura kuinuka kana guthiaga atia wakinya hau ri aingi ni wenda kuinuka koguo ni no kuinuka mainukaga riu twacoka twako tumahete muthenya wa gucoka riu makihingwo mweri tukahingura kindu mweri-ini nya hau mweri-ini wa kenda. However break itu ndikoragwo inene ona githie munaga kiumia kimwe na nuthu 1 week ni tondu twina semester ithatu thini wa mwaka koguo ri cikoragwo ci very short indeed. Two, aria marathiaga long holiday ri ni aya a government acio no nginya after mwaka wathira magathi long holiday. So, aso mathomaga mutaratara wa thirikari wa thirikari ni mutaratara wa thirikari koguo ri murutwo wa private ri no arikie tene muno mathoma make kuri murutwo wa mwena wa thirikari 2.5 calendar years ni murutwo ni gukorwo arikitie mundu wa kiumbe wa kiumbe for degree ri degree no wa thirikari ucuru no kinya ni aguthianga okugo na mwena wa thirikari you still operate under the government way no do policy no taru ara maroka kuna arutwo 1,000 na 400 maracaguria Kabarak aya riu maheno ni thirikari riu no rumagiuka ri riu kuindo igiri kwi kindu gitagwo loan help na ni kuri ino gitagwo scholarship na niguo ndakuri scholarship kana bursary riu thini wa ruta moka private university riu maheagwo chance ya kuya loan matiheagwo chance ire ya scholarship kuo riu aya mokite ri meguthie riu ta yangi o ta private maguthio semester icio ithatu no hindi no turari na aya angiri aidiro kwa system ino ya tene ri mathi semester igiri makani na mwaka thirikari kuiga andu acio ni mahuruke semester imwe no ni moigaga atiriri ngeragia kota kwa bandu mahurukaga niki no gutu ni moka makoiga atiriri yokire hindi ria kwari na nyamu yetagwo double intake hindi haria 844 yambiriirie na haria A-level ya breakagira tondu ni hagire na double intake in the university riu andu maikorwo mari ingi muno riu nikio kwiragwo aya mambe mahuruke nikio yetagwo long holiday mambe mathie niguo aya ngi nao matonye so igituika tari tradition
Ni that thing really. Tukagia tradition no mothe ndire yathira. Yes, ndio yaga kahinda karaihu muno muno oka digiri miaka ena. It's a long time. No tukuga atiri ta gwitu na mathomaga ri ni kuri maroiga makoiga he ithuĩ tutikwenda kuinuka. Okay. Aya makiinuka ni kwenda gwika atia na university no irakemetĩkagĩria na magathii na mbere gwika atia na guthoma riu makĩrĩkia oro mbere. Okay. Na nĩ nyenda kuria muno horo wa gender tondu of course ni turoraga muno intake kana mukioyana ri uko kuhana atia female male tumwana ni mara balance kana namba irathi atia? Agnes. One, I'm a mathematician. Nĩgũ kũringana na rĩrĩ. Yes. Andũ arĩa mara qualify rĩ. Aha. Kutonya university. Okay. Ma qualify rĩ, rĩu hau ti ũhoro wa gender qualification nĩ mũndũ ũrĩa qualify. Okay. Nĩ kuonania angĩkorwo tũhĩ nĩ tũ-qualify tũingĩ gũkĩra tũirĩtu rĩ, still intake no ĩrĩka atĩa? Nĩ kwambatĩra. Koguo ĩgũkorwo determinate harĩ ũguo. However, from the statistics cia kuma Kabarak rĩ, ciukaga almost 48-52 tuiritu ni tukorwo twi twigaingĩ gukira tumwana tukorwo twi twigaingĩ gukira tumwana koguo ikoragwo i balance ikoragwo ina thina ni uririkana ni kwari na issue hindi imwe gwatuikaga airitu madropero point imwe uhoro ucio ni wathirire ni muikira ciothe riu nicio ajagia K7 there's a time maigi tuigiraga na B ya kindu exactly riu uhoro ucio ni wathirire ni mangangane riu ni mungangane wikati and let me tell you girls are very strong in your science. We don't like that term. They are very strong. They are very strong. Okay. Na ni mareka wega muno. Taruo na ugo gukuheaga example ya competition yo ya Chinese irekagwo ri. Na ni marathi Germany ri. Actually all the three are girls. There is no even a single gentleman. They are girls who are going there. Koguo ri they are competing very well. Ni maradu thoma wega na ni marathie wega. Okay. Exactly. All right. Nuge mwe faith based. Kana ni guko wekirirwo muno horo wa integrity ya kuruta wira na kejuge ugai. Yes. But I'm assuming ni mwa accommodate ginya mundu ungi utari thiini wa mutaratara wa ukristiano. Yes. Yeah, thank you. Riu tukorwo twi faith based. No university ikoragwo open kuri andu othe. Riu ni ukoragwo na itheramu, ni ukoragwo na andu adi ningi ono hindi ni ukaga no gakorwo rikuo. Riu kiu nikio kiari kioneki kia mwambiriria. Akoiga no nyende mundu wina integrity. Riu acaragia njira ya kore horo wa integrity thini wandu amara graduate. Akiona riu njira imwe njega ri ni uhoro wa kugia na muthingo wa Kristiano. Na akirehe mikakati. Ni oigire riu gwakorwo ni ta muthenya wa gatatu ri. Ciakinya thaa ithano twamba kurugamia maundu mothe na vicio tukarugamia tugathi gucokeria thaa ithano cia muthenya wa gatatu. Okay, Wednesday tukarugamia maundu mothe wabicio thaa ikahingwo andu othe twathi gucokeria Ngai ngatho tondu riu kiambiria kia ugi ni gwitigira Ngai ni policy na ni twatigira ati ona okorwo ni irathire turathomithia twambagia na mahoya tukamera no ko turi athomi na nituthiete na mbere tutingirigana no kuria ni uria utuhete hinya uriku koguo wako ni micemanio thajagia na mahoya na mwarimu agithie guthomithia kirathi no nginya njirie na mahoya riu na tumika cigo no ko ni thiini wa kothi tuthomithagia tugatigira hena kothi irari horo wa horo wa Ngai ni akorwo na whole unit guthomwo whole semester basic common nigetha riri mundu agitua kuma ri ndakuimetu ari mwarimu tukoragwo Christian world view all right mena mundu ndakae kuma ari mwarimu tu ndakae kuma ari mundu agutara mathabu tu ati ona BS yedu no mataracitira ni ime mundu agutara mathabu no no horo wa gwitigira Ngai no horo ucio ri ni utumite arutwo aingi aitu makorwo makioyo ugakora marathie kundu ona magithi internship kana attachment ugakora ni mariteino ni marero mukirikia uthiuke na angi ugakora ona ni mona mawira direct they help us fight corruption in this country wagweta horo wa corruption na ndiguthi mwena ucio ndugukira mwena ucio tondu he handu ndirari na ni ndahoya Ngai muno tunyitirire bũrũri witũ uri ohana he handu ndirari na ni ndiramakire uhoro wa corruption is bad koguo ri nikio thini wa Kabarak uhoro wa integrity
mundu gukorwo arugamite wega na uhoro wa Ngai ni tu emphasize muno na niguo wero ni professor atiriri twathie guthomithia ri tuguthomithia ni turageria ku draw examples nginyeria ciumite kuma haria kiugo-ini kia Ngai ndingihota guthie guthomithia thomithie topic ya connect district structures na njage example imwe ingiheana iumite kiugo-ini kia Ngai niguo na andu acio mone atiriri ona mwambiriria wa ugiri ari Ngai mwene na maundu mahanikite tene ithura ni kugeria turageria kurikoro maundu aria mahanikire tene na ni tugite na testimony njega ciana citu iria ciumite na ikona mawira ona hindi ya attachment ni maroneka ni andu matari amwanya ni andu amwanya na matari na maundu maingi moru. Okay. Yes. Na registration process ikoragwo itari atia? It's a smooth ni mundu no eke online uko hana atia? Oh yeah, thank you. Registration ri on application ni gwika online. Mundu athia Kabarak website. Ugi type kiugo Kabarak University. Ni very beautiful campus. Ekoimera na thini wa website iyo ri ginya application form ni hoire. Mundu no ko downloadaga no ka apply ona ndukubatara guka. Wa apply he namba ye hau he email ye hau ya admission. Igatumwo riu watuma riu kou ri ara no ku process no marwa maku gweterwo na ni korwo very very efficient na muthenya umwe githi muno thiko igerwe na marwa agiko we qualified no nginya icekwo kana ni wikinyanirie gwika ikiro icio program reda gwika na maratathi kana mega banado cio ni mota ku detect fake kiria certificates Andu mathukire muno ni tucekaga na tugatigirira ati mundu uyu ni akinyanire gwika program arenda gwika. Na igerio cia kimaki marks ni cionekaga arutwo reke ngwire tigire ta missing marks tigire ta taki ndio romaniriire na professor ugienda unit imwe ndio kuria wari riu Agnes ri wona ucio wa missing mark ni ukoretwo wikuo nginya na the whole country na university maingi no riu ri missing mark ri is not just missing mark. Missing mark ni hari gutiri hindi kegeranio kingikwo na marks ciure cigithie ku mark ire ni jo ikoragwo missing mark no ngore takire ni uri utekire ni ari uri utekire no uri wekire agicoka agika kaundu gatari kega akiura na ibuku ni matondu yes ya library ibuku eka kigeranio booklet agithie nario riu hindi no agathie nario riu ucio athie nario ri ni ari uka etie marks ciake no hatire na marks tondu ni ekire atia ni athire nayo. However ni tukoragwo twikite audit na tukamenya mundu uyu ni ekire kigeranio na hega ciratumiririre ahota kuhota aria mekororaga na acomoka ona amwe ni mekuma na akona na atua kumwitia ri agatengera agathie nario ni mwarimu ndagigitengerania na murutwo kiharo mutire muthiurukania kuu koguo ri missing mark ri taru Kabarak University already twina program tuthondekete njega muno gutire hindi kigeranio kingikwo kuria kwa exam room tume kuduta balance ite mathabu maitu ni igana masaina ni igana meka ni mafuku maigana ndina mo kiuma hu ni ndiramenya ndina mafuku mothe kuma hau amatoro examination room examination officer to the examination officer na kia balance ya atiriri ukuete booklet ici uma na arutwo aya ri haifuku rimwe koguo ri gutire hindi kuri twika ati he marks cia murutwo ciekire atia akorwo ni ekire kigeranio na ni tuhotete guthondeka uhoro ucio. Yes, library is well equipped. Library kuria Kabarak mafuku ni maingi na mekura ni tuheagwo budget ya kugura mafuku actually o mwaka na ona tariu ni gwitio na librarian athia akira mashukuru mafuku mangi murenda mageni meru murehe list nake no kugura kimare kuri kuna budget ginya online na program citu ri library yo ri aria me online matibatara guka ginya cio me jama na kore kuge mame access online na access the facilities na to library wika ona ginyagia indo ta laboratories tareu ni na program ya hospitality kugo kwikirwe tego food lab kuna turamaruta horo wa kuruga ya reu indo cio ciothe ni korwo ku state of the art utoro gwetete ri maundu mothe mehanda kana makaharagana na undu utongoria uri utongoragia university ni akoragwo kini muno no horo ucio ni acuthagiria muno na ugiuga ni urenda kindu giguteithiriria uhoro wa
program yo kugacira na mathomo uhoro ucio ndacoka na thutha indo icio no kugura iguragwo na ona ta kiuri gikukuritie kia missing mark riu to ucio tutongoragia nake niguo ndenda kuigua kindu kia muthemba ucio ndangenda kuigua koguo ndangenda koguo ukoraga system ile cikretwo in place ni cia ku make sure maruta macio matirara yes na hiyo na tukirikiria ri aria mekaga citagwo extra curricular activities ciekuo andwa music ne bacirire yes ne bacirire lekinyokire kaundu kanini uhoro wa library to mafuku modern books cia kiriu tureka reference ya 19 yes tondu tugihitukirio program ici ni CUE ri no nginya mone ibuku ritakiritie miaka iyo itatugukura they want the modern books tukireview curriculum kana tugithokoro twina curriculum mokaga na mageka inspection o ene na mutingiheo rutha kuthine mbere na program aiko mabuku manyu ni makuru mutingitikirio ya uhoro wigie waigo uhoro wa citagwo ciekuo tariu twina very modern basketball kiria pitches njega muno in the city campus na arutwo aitu ri ni mekaga wega na ni moyaga kinya kiheo kia iheo cio cia kiria cia kwa kariko tariu marari South Africa aya amufiro wa gonya rugby ni marathite nginya South Africa koguo we also supplement that tondu riri kahige gutinda ati no guthoma karathoma ri gakorwo kendaro muno koguo ni kuri riu ta icio riu gweta uhoro ucio wa indo ta rugby uhoro wa hockey handball riu ara menda gutengera ni twi county ni andu a gutengera athletes riu na indoor games na cio ciothe ni facility na the music digwa ya kwanyu ni top gwitore no ko ni tikiriga macukuru macio magi cukuru mo ni ya music and media riu rutanaga uhoro wa wini no horo memerekia na riu kuri na mafacility in fact ko gukoragwo na the latest technology utuika ni kindu andu magikira production ku commercial koguo ni kubaciriirwo tukirikia ngoda warie muciari na hiyo kiwe contact na uhoro wa department yaku na yo taguo niguo tukirikiriria thank you riu muciari muthikiriria muthenya wa muthe ni gwenda ukomeria tu gugite ni wega wiyumiririo na gutuika hihi maundu makiro maingi na no marito wiyumiririe no uhoro wa gutwara mwana cukuru na gutigirira ni anyitira certificate yo twaiga ya university gwitu ni kwega tondu uguo twagweta mwana okaguthoma gutikoragwo na migomo ya kugweta uguo kuma hinda university yanjiriirie mwaka wa 2000 arimu matiri magoma muthenya omwe no na arutwo matiri magoma muthenya omwe koguo mwana anjia guthoma arikagia na kahinda karia karongoreirio kuo mwana ucio akaingira akajia gwetha mieke ya mawira o gatene koguo no nyende gwikumiria muciari no ucagure gwitu program tuigane nyingi na uguo gucitamburukitie na ndungi wake ni ati ona thini wa website hekindu wetagwo prospectus kana kafuku he kafuku keho gakoragwo kahana ni meguka gukora thini ni kwakorwo kenda program ciothe na ke thini wa website na mwe karibu sana thank you na njira nguhi thank you Agnes ndirenda kumiriria aciari na ciana citu na andu othe a Kenya ati githomo no tuguthi na mbere na kio wega na no kio turihe ciana niguo ituike cia kuhinguka meciria na icoke guthii handu hau hangi undu ucio ungi ni ati Kabarak twina mathomo mega muno magutuma mwana akure thiini wa ngoro-ini na meciria-ini na muturire-ini uria agirwo ni guikara koguo murehe ciana icio Kabarak macukuru ni maingi ni macukuru 7 kwina medicine kwina law na kwina humanities ciothe engineering and technology rehe ciana icio Kabarak na nitukumurera ciana icio nitwakena muno thank you very much asante mwirori wa Kameme TV reke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu to wagitaririo wangera hau ni ukokia na gafukuta gaka ni ugukorwo kiona details ciothe ginya namba no to gukorwo gikeraniria nao nigetha muruto waku kana mwana waku agithomere thukuru mwega ke tukinye hau ni undu wa mathaa maitu ngatho cia mwanya muno makiria nigetha ndikieherere uruko githoma mohoro ma thaa imwe cia hwaini ndukae kunyegenyora mutambo ngayire na tukinyaniria tuonane ihinda ringi ni tabara ya homuka gitono nsizi mwere wa ngethe yana hwaini mwega.
Mwega TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Hwainĩ waku ũkirie kwagĩrĩra ona makĩria. Werorere tabarĩra ya Hũmũka o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano, thaa 11 nginya thaa 1 cia hwainĩ, tũkĩaranĩria na ataaramu, ndeto canarũkũ.